Thiĩ na mbere oro wega na ithaa rĩrĩ nĩ rĩrĩa ũiguaga rĩa kunanĩra njũng'wa tũkorwo tũgĩcira nĩ tondũ kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũgũkorwo tũrĩ na mũhecimiwa Njenga Mũngai, arakorwo mũmbunge kũrĩa mwena wa Moro. Tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ na marĩa mathiĩte na mbere kũrehe nditimũrano nene mũno makĩria ya kĩũteti na makahana ta mahaicia rĩera kana ũrugarĩ wa kĩũteti, na matukũ no maingĩ magĩũkĩte, mĩeri 12 ti mĩnini kana mwaka ũmwe ti mũnini, na gĩtuĩka no tiguo, ti kuga atĩ nĩ mũnene mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩania maũndũ matiganĩte na rĩrĩ tũrathiĩ mwaka ũmwe tu rĩ, ciĩranĩro cia thirikari ya Jubilee rĩ, kana gatagatĩ ga president na mũnini wake, rĩu nĩ mĩaka 10 ĩrathira, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩtĩĩra? Tũkĩaria maũndũ macio mothe, no mbere nene tũmũrĩke megiĩ ngwatanĩro ya mũtongoria wa bũrũri mũnini wake, mũno makĩria gĩthagathago kĩa iyo gĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa matukũ maingĩ? Nĩ mwega mũno mũno mũno, ĩĩ, mũrĩ o kuo? O wega mũno. Ona ithuĩ tũrĩ o kuo. Mũtirĩga kũnjĩta, ndiũĩ kana nĩ kũmena twakĩmenanire kana hihi nĩ kakwaraihĩrĩirie gwitũ. Tũretereire ihinda ta rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Oh, nĩ ndona. Nĩ ndona wahota. Nĩ rĩakinya. Nĩrĩo rĩakinya, korwo norĩo rĩretereirwo rĩ, rĩagĩkinya. Moro no kwega? Moro nĩ njega, kwĩna mbura, irio nĩ tũhetwo, mĩgũnda itũ nĩ mĩega. Tũkeneire Ngai ũhoro-inĩ ũcio, ĩĩ. Na ithuĩ gũkũ no tũrathiĩ na mbere na gũteta tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. Nĩ wega mũno. Koguo nyambe ngũne kanya ũgeithie mwĩroreri na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nĩ wega mũno, mũtabania. Nĩ ngwenda kũgeithia arĩa matwĩroreire, ngeithia andũ a kuma kũrĩa gwitũ Moro, ngeithia andũ a kuma Naikuru County, ona ngeithie bũrũri wĩ wothe, particularly andũ a nyũmba itũ. Ona ngeithagia bũrũri, mĩri ya mũndũ nĩ nyũmba yao. Nyambe ngeithie nyũmba itũ, mbarĩ ya Mũmbi na Gĩkũyũ. Ndamũgeithia inyuothe o hamwe na andũ a Mount Kenya arĩa othe marĩ, nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ twaheo wĩ mwerũ nĩ Ngai na tũtirĩ twaũtũra rĩngĩ. Nĩ tũkwenda Ngai atũmũhoye atũtindie wega, na tondũ nĩ mwarokanĩra na niĩ rĩ, ndũkĩreke ũkĩnjĩre ũrenda. Rĩu rĩ, ona ti maũndũ maingĩ, nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ mũnini wa president, icera rĩake rĩkĩrũgamĩra haha kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson, na ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ gũkorwo akiumagara kũrĩa ekwenda. Ũrona tarĩ kĩĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere? We, ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ, mũtabania, bũrũri nĩ mũritũ, na bũrũri wĩtagwo bũrũri, na bũrũri nĩ ũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo thirikari, na bũrũri ndũkaũtue thome waku we mwene ũrĩa ũikaraga na mũtumia waku na ciana ciaku, ũtue atĩ bũrũri nĩ thome wa gwaku mũciĩ. Bũrũri nĩ wa andũ aingĩ na nĩ wa maũndũ maingĩ na wĩ watho o ta ũrĩa onawe gwaku mũciĩ wĩ watho. Ũndũ ũcio niĩ ndinona ũrĩ ũndũ strange at all, tondũ nĩ njikarĩte ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ njũĩ wega biũ itangĩkorwo ngĩhĩtia harĩ mĩaka mĩingĩ mũno bũrũri-inĩ ũrĩa njũĩ ũhoro wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ũtangĩkorwo watho ũcenjetio thutha ũyũ na ũkorwo ũragĩcenjio nĩ thirikari ya Jubilee, mũndũ wa level ya deputy president kana ministers, ona assistant ministers, ona members ya parliament matiagĩrĩirwo nĩ kuma bũrũri-inĩ mathiĩ nja ya bũrũri thirikari ĩtoĩ. Thirikari ĩtoĩ, kuma president we mwene kinya head of the civil service, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ aroima na nja na athiĩ nakũ. Ũguo twĩ aware. Koguo ũhoro ũcio wa iyo na ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere magathĩti-inĩ, ndĩrona he kaũndũ gatanekwo ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo. Na ngorwo mbere ĩyo nĩ maragĩkaga ũguo na matirorania, mamenye nĩ morania na twamenya nĩ mahĩtagia, tondũ ũrĩa matwanĩrĩire, ũkiuma bũrũri ũyũ ũkahũrĩra thirikari riboti through the head of the civil service kana president we mwene, matirekaga ũguo. Ambunge ira makĩaria maroiga nĩ njĩra ya kwagĩra mũnini wa president gĩtĩo. Ngwĩciria ũrĩa ũteti witũ harĩa ũkinyĩte, mũthuri mũrata wakwa mũtabania rĩ, ũkinyĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthece thecagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya ũteti. O mũndũ arenda kũhuria na hake, o mũndũ arenda kuonania gĩtũmi gĩake, o mũndũ arenda kuga ũrĩa arona, noguo arona kana harĩa arahuria naho kana harĩa hangĩ tiho bũrũri wĩna bata naho. Bũrũri wĩna bata na ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ katiguo. No matetere arĩa matetagĩra mũnyinyi wa president, tondũ akĩrĩ onake andũ arĩa maramũ support, kũrĩ andũ arĩa maragĩ support thirikari in general, no moige na ũrĩa mekuga, no watho wa bũrũri ũyũ ugĩte atĩa gwĩ gũkinya ũndũ ta ũcio? Nyambe ngũrie kaũndũ kamwe. Ĩ ndagwĩtaga atĩa? Maina Kĩhumo. O bwana Kĩhumo. Nyambe ngũrie kaũndũ kamwe, bwana Kĩhumo. No deputy president is not just another ordinary man. Tiwe nani, ona ti MP wa kawaida, ona ti CS e igũrũ handũ hanene mũno. Ũmenye ũmũthĩ ũyũ president angĩũkĩra rũcinĩ na homa na igue ndehota kũruta wĩra mũthenya ũcio, ona kana ndagĩtarĩ wake amwĩre nĩwokĩra na homa, koguo nĩ gũkoma thibitarĩ, no kinya mũnyinyi wake akorwo e hakuhĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ president. Mũkui, reke ngwĩre, ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Bũrũri ndũ bũrũri ti kanya ti kau, na bũrũri ti rũhĩ, na bũrũri ti gacagi. Bũrũri nĩ bũrũri na nĩ ũrĩ mĩhaka yayo guo. Nĩ kũrĩ bũrũri ũrĩa, nĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩa ũngĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũru ona kwĩ watho kana gũtarĩ watho. Ndaigua ndakwĩra mũnyinyi wa president kamũndũ o ũguo mũkuona nĩ mũndũ mũnene, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo we mwene akĩmenya nĩ mũnene, na amenye ongorwo nĩ mũnene nĩ harĩ ũngĩ mũnene kũmũkĩra hau igũrũ, amũhe gĩtĩo o ũrĩa nake ũcio wĩ hau igũrũ akwenda amũhe gĩtĩo. Ithuĩ tu aratwĩra ũhoro wa bottom up, ũcio nĩ uchumi. Ona bottom up siasa nĩ ĩkĩrwo ho. Ataneka kaũndũ kangĩthũkia bũrũri kana katũme bũrũri ũtĩre, agakoragwo amenyithĩtie mũnene wake. Nĩ ndathiĩ Uganda tondũ he kabiacara gakwa ndĩrambĩrĩirie na kũu ga kũgũra marigũ, tondũ nĩ Uganda nĩ kuma marigũ maingĩ mũno na matirathiĩ wega, marahaicirio mbugi na matinoka. Nyambe ngarore rĩu agĩthiĩ akaruta wĩra ũrĩkũ. Wĩra ũcio. Ũyũ nĩoĩ nĩgetha ona kũngĩkĩa kaũndũ nĩ ekuga mũndũ wakwa nĩ eka atĩa. Ningĩ rĩ, tondũ nĩ icerathiĩ rĩa bũrũri ũngĩ rĩ, ĩ bũrũri ũcio ũngĩthiĩ na nĩwonaga Ũganda ti bũrũri wanaikare ũtarĩ na tuthu, kũgĩe tuthu Ũganda mũthenya ũcio arĩ Ũganda, no ũngĩthiĩ kũmũthara, githĩ ti ũyũ ararega kwĩra kũrĩa athiĩ? No ũngĩthiĩ kũmũthara, githĩ ti thirikari ĩno ĩtagwo thirikari ya Jubilee? Rĩu rĩ, rĩrĩa andũ megũcaria tũũndũ tũu in such a shallow way, magatua magatũtua simple politics, matirateithia bũrũri. Aca, mũthamaki wa bũrũri na mũnyinyi wake nĩ andũ very important harĩ bũrũri, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũthamaki angĩenda gwĩka na no kinya consult na mũnyinyi wake. No atakĩũĩ kũrĩa arĩ rĩ, ndoĩ kana nĩho menayo mũciĩ rĩ, nderamenya nĩ na kũ rĩngĩ, na rĩngĩ araigua atĩ arĩ akomete mũkawa-inĩ Kampala athire rĩ. Ũcio ti ũndũ mwega, andũ aitũ, nĩ thoni. Aha. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndeto ĩyo na tũkorwo tũkĩmũrĩka. Mũrkomen aroiga nĩ njĩra ya gĩũteti nĩ tondũ wa ũrĩa andũ maronirio kũrĩa Kĩamba. No amba ũnyitĩrĩre ũguo, tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, arĩa maragwĩtĩra Kamakis Phase 4, broti ciĩ hakuhĩ na Kamakis na ciĩ itũũra rĩtagwo Gĩkumarĩ. Ũraingĩrĩra harĩa kona gũthiĩ broti-inĩ ici na ing'etheire harĩa harakwo Northland City. Ũrenderio na thogora mũbacĩrĩre na njĩra nene mũno makĩria wa 190,000 tu. Ũraikia deposit ya ngiri 75, icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩguo kũrĩa mwena wa Limuru, mũtarakwa rwa mbũri, broti nĩ 450,000, na broti ici nĩ cia 50 by 100, na thogora ũcio nĩ ũrũmbũĩtio na no ũrĩhe na installment. Manyitĩte na bengi ya Equity nĩguo ũtigĩrĩra atĩ nĩ wahe mũtaratara kana mũbango wa mwanya ũrĩa ũngĩrĩha mbeca ici o kahora o kahora, ũkaheo nginya gĩtĩna kĩa mĩaka 3, na warĩkia kũrĩha nĩ ũkũnengerwo title. Gũtirĩ rĩu ndũngĩgwatia ciĩgiĩ kaburoti. Ndũkĩmarĩrie na nĩgetha ũgĩe na ũhoro makĩria kũhĩtũkĩra 0742 81 90 00, 0742 81 90 00 kana 0800 720819, 0800. 720819. Wabici cio ciĩ kũrĩa Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 48, kana gĩthũrai kĩa 44 harĩa igũrũ wa Lexo petrol station, Millennium Building. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Anĩ na Ginland na nĩgetha ndũkahĩtũkĩrwo nĩ mweke ũcio wa broti cia thogora mũbacĩrĩre na njĩra nene mũno makĩria. Ndagĩka itarĩ kũnene rĩ, reke ngũmenyithie ngũkorwo ngĩkũnengereria 60,000 kahinda gatarĩ coho. Nĩ ndĩrakũne 60,000, na ũguo ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 4001, 570 4001, akaunti nĩ marenge kiugo jaza, ũtũme 100, wĩhotanĩre 60,000, andũ erĩ, mũndũ ũmwe 100,000. Paybill number 570 4001, account name jaza, ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000. Na nĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo agĩthaka kana akĩgeria mũnyaka wake. Andũ 10 a mbere thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ twaingĩra nao nĩ maranengererio o mũndũ ciringi 1,000 ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Koguo rĩ, ndũkĩgerie mũnyaka waku. Twagĩthiĩ na mbere na gũcira, tũramũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũhiũhia itugĩ, mahiũhĩtie ciande mũno makĩria. Atĩ ngwatĩro nĩ mahiũhĩtie nginya ngwatĩro. Koguo rĩngĩ gwakorwo ũkĩoneka ũteti rungu rũrũ rwa kĩũteti ũrathiĩ ũtambĩte kana wambatĩrĩte o kwambatĩra. Na tũrathiĩ na mbere na gũtereta na Mheshimiwa Njenga Mũngai igũrũ rĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũikarĩte na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo rĩngĩ ĩkĩrũmĩrĩrwo. O toguo gũkũgweteire ngĩinĩkĩre kana ngĩamba gũtithia thiĩ kwa wonjoria, nĩ ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũteti ũrathiĩ na mbere, na Murkomen nĩ arakiuga aca, atĩ arekwo matharau nĩ tondũ wa kũrĩa Kĩamba, nĩ tondũ kũragĩtuĩka Kĩamba UDA nĩ ĩrakĩhotanire, naguo nĩ njĩra ya kũgeria gũtĩmu mũnini wa president, atĩ nĩkĩo arekwo maũndũ ta maya, nĩ tondũ kũratuĩka ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ. Ngwĩciria maũndũ ma Kenya na no theke, onawe no ũtheke, maũndũ ma Kenya nĩ matuagwo siasa. Kaũndũ kanini gatuo siasa, ũndũ mũnene ũgatuo siasa. Kĩambaa rĩ, kĩrarĩ o gĩthurano ta iria ingĩ, ĩrarĩ o by election ta ĩrĩa ĩngĩ. Kĩambaa nĩ kũreharĩirio atĩ kũrĩ mũndũ ũkũhotwo na kũrĩ mũndũ ũkũhotana. Ũguo ci ũndũ wanoka Kenya rĩa mbere, ũcio nĩ ũndũ ũtũrĩte Kenya. Na rĩ icera rĩrĩ maroiga atĩ nĩ siasa ya Kĩamba ĩratũma rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũrakĩra mũhaka kuma Kenya athiĩ bũrũri ũngĩ, na nĩwe mũnyinyi wa mũthamaki. No ti gũkĩra arakĩra kuma Kĩamba aguthũke Sugoi kana aguthũke Eldoret kana aguthũke Mombasa. Maya nĩ maũndũ merĩ matigaine kũnene mũno, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gĩthurano gĩthiaga mũndũ ũmwe ahotwo na ũrĩa ũngĩ ahotane. Freedom of movement maroiga rĩu nĩ ĩraviolĩtwo ya mũnini wa president. Nĩ guo no Na guo ti no ĩrwo- gatiba-inĩ. Nĩ tũĩ nĩ ĩrĩkuo freedom of movement, no mũhaka ũmenye atĩ this is a sovereign state, na sovereign state ona ũgĩthiĩ state ĩngĩ in your responsibility kwanja ya mũnini wa mũthamaki, ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma wage kwĩra mũthamaki kana wage kwĩra the head of the civil service, nĩgetha mũthamaki angĩkorwo ima busy nĩ ekũmenyithia nĩ waguthũka nja hanini, nĩgetha hangĩkorwo he kawĩra karĩa ũrendwo ũrute we, mũthamaki ndegũthĩnĩka, nĩ ekũmenya tondũ ndũrĩ kuo nĩ ng'ania ngũnengera nĩguo kana tiguo. Ũmũthĩ ũyũ reke tũranie mũndũ wetirwo nĩ Maina. Ĩĩ, Maina. Maina, reke tũranie nawe. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ managing director wa company rĩ, na tondũ ũrĩ mũndũ mũnyinyi, no maybe you become a managing director in one of the corporations, no ũtwarwo KBC ũtuĩke managing director kũu. Ũngĩkorwo nĩ watwarwo ũtuĩke managing director kũu rĩ, mũnyinyi waku akorwo tiga gũcera itũra rĩngĩ kana gũthiĩ kiumia kĩmwe kana mũthenya ũmwe, akorwo ndaroka wabici na ndarakwĩra, ũndũ ũcio no ũgũkenie? Aca. Wĩ managing director githĩ to mũhaka ũmũ discipline, tondũ nĩ egũtũma corporation ĩyo kana department ĩyo ĩcoke na thutha? Bũrũri naguo no ta department, bũrũri naguo no ta corporation. Ndũrĩ hĩndĩ ũgĩkorwo nĩwe ũndeithagia ũcoke ũthiĩ ũcoke gũtuĩke nĩ tũrathondeka bũrũri. Nĩ tũtige gũtua siasa iria ingĩritũhia bũrũri na iritũhĩre bũrũri, political as such. Na gĩthurano kĩa Kĩamba na icera rĩa mũthamaki ti Ruto mwena wa Uganda, ũcio nĩ ũndũ tofauti mũno. Wambe ũmenye ũndũ ũmwe, atĩ Uganda kwĩ hĩndĩ kwerĩtwo Kenya nĩ kũbomwo nĩ Uganda. Nĩkũririkana hĩndĩ ya mũndũ wetirwo Idi Amin, ithe rĩugĩte nĩ ekũboma Kenya. Ndambomaga itũra rĩa Uganda, mbomaga bũrũri ũngĩ, na bũrũri ũcio no ngorwo no tũkorwo tũrĩ ũndũ woro na ũmũthĩ. No kinya ũmenye nĩ bũrũri ũngĩ na no wĩke ũrĩa ũkwenda. Mũthamaki ũcio wĩ kũu ũgwĩtwo Museveni, we nĩ ũmuonaga ti Museveni, ti mũndũ mũhũthũ, na ndigwĩciria ũrĩa Museveni we mwene angĩaria maikare harĩa nani njikare hatũranie. Ũrĩa angĩigua mũnyinyi wake nĩ arathire gwa Kagame atekũmwĩra akene, na nĩũĩ mũndũ ũcio ahana njũkĩ kũrũra, nĩ tũmũĩ, ti atĩ tũtimũĩ. Ũguo nĩ tigai kũhũthia ndeto ĩno, mũmĩhũthie atĩ mũnyinyi wa mũthamaki witũ agĩthiĩ bũrũri ũngĩ tũkanyita tarĩ kaũndũ kanene. Na tũtikwenda gũtua siasa nene, nĩ tũĩ siasa nĩ iroka, atĩ siasa nĩ ĩreka. Nĩ ĩroka. Nĩ ĩroka. Mũnene witũ mũnyinyi wa mũthamaki nĩ eke campaign yake Kenya, ona nĩ acerie andũ ananja mamũteithie, no nĩ amenye atĩ presence yake harĩ bũrũri, it's so important, ndĩngĩtĩkwo for granted. Ũndũ ũcio waira no ũkorwo ũgĩthũkia rĩngĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na Toganda, rĩngĩ gatagatĩ ka atongoria a mabũrũri maya merĩ, Museveni na mũndũ ta mũtongoria wa bũrũri, rĩngĩ one mũndũ ũrĩa athiaga Museveni one ta aragiririo gũthiĩ gũcerwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrohete thabarĩ akamuone. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, bũrũri wothe ona mũtũrĩre nĩ ũrĩ mũthoga munjuga na mũthoga. Handũ haha Museveni no arakare tondũ no mũndũ onake nĩ binadamu ta arĩa angĩ, o ta ũrĩa nake president witũ Uhuru angĩrakara tondũ no binadamu ta ũrĩa ũngĩ. No nĩ wega Museveni amenye bũrũri wake arĩ ũrĩa athanaga we, nayo Kenya ĩrĩ ũrĩa yathana. Athanaga. Kenya nĩ ĩrĩ mawatho mayo na nĩ ĩrĩ regulations ciayo iria ihũthagĩrwo outside kĩrĩa the law, na andũ acio erĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ũrĩa niĩ njikaraga mũciĩ wakwa ũreke njikare ũguo. Ona wagathigiriri rĩ, ndwathagwo nĩ njogu. Wakorwo we Museveni no ũrakara nĩ ũndũ ndera mũnini wakwa nĩ oka gwaku atanjĩrĩte rĩ, ũmenye gwakwa njathanaga ũguo. Na niĩ ndĩ Uhuru rĩ, we Museveni ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ngũhete gĩtĩo o ũrĩa ũhete gĩtĩo. Ndũgũ itũ nawe ti ndũgũ, nĩ kũrĩ ndũgũ yaku na niĩ ta Uhuru, na nĩ kũrĩ ndũgũ nawe Museveni, nawe ta Museveni, no nĩ kũrĩ ndũgũ ya bũrũri na bũrũri, na ndũgũ ya bũrũri na bũrũri ĩ maũndũ maingĩ maroragwo. Atĩ ndoka gũgũcerera rĩ mũthenya ngĩonagwo nĩ andũ othe na ngĩmenyekaga nĩ ndoka, nawe wanyamũkĩra ũkĩonagwo nĩ andũ othe, no ti gũthiĩ kũnyita mũtongoria wa level ya deputy president ũtigarĩtie ritho na iniũrũ atuĩke mũthamaki we mwene, atuĩke atĩ nĩ arĩthiaga bũrũri ũngĩ gũtũngana na mũthamaki wa bũrũri ũngĩ, mũthamaki wakwa wa toĩ. Nĩ mũtino mũnene mũno, nĩ mehia manene mũno, tondũ ona mũgĩcirĩrwo rĩ, mũtikamenya. Ũyũ tondũ nĩ gĩthurano kĩrathiywo rĩ, twarie ũhoro wa ma rĩ, na arori ũrĩa angĩhotana rĩ, mũthamaki witũ agĩkorwo nĩ oigĩte tigai gũthũkia andũ na mbeca ta gĩthurano kĩu mwagwetaga gĩa Kĩamba, ndĩrarĩ kuo niĩ mwene for 21 days na ndĩrathiũkire kũu, no ndĩrathiũkaga ta mũjubilee. Ndirathiũkaga ta mũndũ wa Kĩamba kana ta mũndũ wa Moro, ndĩrathiũkaga ta mũjubilee, ta mũndũ wa Na kĩama atĩ kĩa mũrarĩ na Jubilee. mbeca nyingĩ mũno. Eh? Mũrarĩ atĩ na mbia nyingĩ mũno. Ngwenda gũkwĩra gũtirĩ ũndũ wa maheni ta ũrĩa ũigua wa ciaca ĩgũkinya. Andũ moigaga ũũ, arĩa angĩ makoiga ũũ, tondũ mũndũ arenda kũigua twĩna mbia nyingĩ nĩgetha arĩa angĩ moke. Arĩa matirĩ nacio nĩgetha arĩa angĩ moke. Ndeto cia mbia Kĩamba itirarĩ nyingĩ ũguo kwanja na Jubilee. Ũrĩa ndĩronire nĩ kwarĩ na ga-starvation kanini, twarie ma, no mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ndĩrakĩwonire nĩ kũrarĩ mbia nyingĩ mũno. Ũrĩa ngwendaga kuga ngĩaria ũhoro ũcio wa Kĩamba rĩ, ndagweta njuge atĩrĩrĩ, siasa nĩ siasa, mũndũ witũ, na siasa ĩrĩa ũronire Kĩamba ndĩngĩtuĩka atĩ no ĩnjanji bũrũri ũrĩa ũgathiĩ. It's not a determinant. It's just part of it. No, it's not the determinant. Determinant ya bũrũri ũrĩa ũgathiĩ nĩ kũ depend na kĩama. Kĩama gĩkĩ kĩretwo kĩa UDA kĩrahotanire kũrĩa gũgwĩtwo Kĩamba. Kĩamba. Ũmenye kĩama kĩu no Jubilee oro nakĩo, kana tiguo? Mũnyinyi wa president ũrĩa ũratuĩka nĩwe mwene gwĩtwo kĩama kĩu nĩ wa Jubilee. Ma MP marĩa mothe mareka campaign kũu nĩ ma Jubilee. Matirĩ mbunge na kĩama kĩa UDA, me kĩama mena kĩama gĩa kĩ? Kĩa Jubilee. Ũguo mamenye atĩ marathiĩte gũ confuse wananchi atĩ ĩno nĩ Jubilee na ĩno nĩ Jubilee, ĩno nĩ Jubilee ĩtaramũteithia tondũ wa gĩkĩ na gĩkĩ. Rĩngĩ nĩ tũrenda maũndũ maya marerwo bottom up, ndĩramũrehere. Makariganwo atĩ ũrĩa mũreka, mũratua andũ so unintelligent, andũ ti ogĩ ona hanini, atĩ nĩ ũgũkĩra rũcinĩ wĩre andũ atĩ nyũmba ĩno njikaraga twĩna famĩlĩ yakwa, nyũmba ĩno ti njega na no kuo ũikaraga we, na nĩ ũrenda andũ ti kwega na no kuo ũikaraga we. Tũgakĩũria andũ acio atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ, tondũ mwaiga UDA nĩ ĩrahotire Jubilee rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũroneka wĩna kĩriga, tondũ korwo mũrĩ andũ ogĩ na andũ a siasa biũ, na ngwĩciria mũkĩrĩ ona ũgĩ, tondũ harĩ o kĩrĩa mũrenda gũcaria nĩgetha mũgucĩrĩrie andũ, mũngĩehera Jubilee biũ, mwehere biũ, muge nĩ twetithia na aya metindie, mũthiĩ kĩharo mũkonane mwega. No mwathiĩ kũrĩa mũroiga tũrĩ a Jubilee, we ũgathiĩ ũkoiga niĩ twĩ na Uhuru, niĩ Uhuru rĩ ndĩramũrega tondũ nĩ aranyitana na Odinga. Mũndũ ũrĩa nake ũtendete Odinga akauga na niĩ ũcio ũranyitana na Odinga ndigũmũikĩria kura. Siasa ĩrĩa ĩrarĩ kĩamba ĩrahanaga ũguo. Ti Uhuru ũramenagwo nĩ andũ, ti Jubilee ĩramenagwo nĩ andũ. Twarie ma, tondũ niĩ ndaikaria kĩamba na ndĩrenda kũmenya. Excuse me. Mũthamaki wa bũrũri witũ rĩ, na nĩguo athurirwo nĩ andũ aingĩ na makagĩa na wendo mũnene harĩ we rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatuĩka atĩ kĩamba nĩ kũritũha, nĩ kũmũgarũrũka, Jubilee nĩ kũmũgarũrũka? Nĩkĩo gĩatũmire mũndũ tani atũmwo kuma gwitũ Naikuru? Thiĩ ũkamenye ndeto icio irahappen haha Central Province, tondũ nĩũĩ kũrĩa gwitũ nĩ twendaga kwĩrora mũno siasa ũrĩa ĩrathiĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twano na mbara twanona, tũgathirĩrwo nĩ indo nyingĩ mũno na andũ aingĩ mũno magathira. Rĩrĩa tuona kaũndũ karathi ta ũrĩa tũronire haha Central, particularly Kiambu County, nĩ tũrendire kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na rĩrĩa tũrokire haha, reke ngwire, mũndũ wetwo Maina haha, siasa ĩrĩa ĩrarĩ haha ti ya siasa ya wĩra ũtarutĩtwo nĩ Uhuru, ti wa siasa, ti ya ũndũ wĩkĩtwo nĩ Uhuru mũritũ mũno gũthũkia rũrĩrĩ rwake kana kĩ. Ah, ah. Siasa ĩrarĩ haha, kabe twarie ma, mũndũ ũkwenda kuga nĩguo kana tiguo oige kana etĩkie, no ithuĩ tũrarikwo nĩ tũ. Siasa ĩrarĩ haha ĩrarĩ ya kũhũrithania Uhuru na andũ ao nĩ ũndũ nĩ magĩa ndũgũ na Raila, hakuna kitu ingine. Twarie ma, niĩ ndĩratũrire hau andũ acio, ndathiĩ ndatonyire thoko, ngĩtonya kũrĩa kũngĩ, no ndathima andũ aya ngarigwo atĩrĩ, andũ aya na marerwo nĩ mamenete Uhuru rĩ, na ndaigua no maranjĩra atĩrĩ, "Eh, ũcio nĩ witũ, no nĩ aratũrakaria." Ũgakĩmoria nĩkĩ, ũgakĩigua kiugo kĩrĩa ũkwĩrwo atĩ nĩ athiĩ kwĩ Raila. No hunjĩtie maũndũ macio ma kuga atĩ mũthamaki ndangĩgĩra ũrĩa agĩre, ũrĩa agĩre, ũrĩa anyitithanie bũrũri nĩgetha bũrũri ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Tũrore na kũrĩa tũrorete ũhoro wa kũhũrana na uchumi, tũrore na kũrĩa tũrorete ũhoro wa kũhũrana na COVID-19 ta bũrũri, ta andũ mena unity, nĩgetha maũndũ maya matũhũthĩre handũ ha tũgũthiĩ twatũkanĩte. Haya, tũgĩkorwo hau hegiĩ rĩngĩ uga ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, atĩ kũratuĩka nĩ ararehe ũyũ, karehe Raila, agakorwo rĩu andũ makauga atĩ nĩ aikirie Ruto nja, na andũ amwe maroiga atĩrĩrĩ, arakĩgiria athiĩ Uganda na atĩ ndakoretwo akĩruta mawĩra thĩinĩ wa thirikari, ahana ta mũndũ aigirwo na harĩa keheri-inĩ hanini. We ngũria atĩrĩrĩ, tiga nĩwe ũkuga atĩ nĩ aikirio nja rĩ, aikirio nja ũraikaraga Karen? Mũciĩ gwake nĩkũ? Nĩ Karen githĩ rũĩ we nĩ Karen? Karen mũciĩ ũcio nĩ waũ? Nĩ wa deputy president? Korwo nĩ aikirio nja na agĩikara kuu angĩrĩ nja athiĩ biũ. Koguo atĩ mũndũ mũikĩtie nja nĩ mũrutĩre wa wĩ wa wĩra. Wa wĩra. Ningĩ njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ acio kuma 2013 ũngĩmarora kinya 2018 marĩ monekaga mahana ũguo kũnyitana, nĩ ta andũ marĩ na magineti ĩnyitanĩte, ona wahota gwĩciria atĩ ngoro cierĩ, ĩmwe ĩngĩarũgamire ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩkũhũrĩra ĩrĩa ĩngĩ, ĩno ĩngĩrũgama ĩrĩa ĩngĩ ĩhũrĩre ĩrĩa ĩngĩ. Ĩ ngoro ya Ruto yarũgama ya Uhuru ĩmũhũrĩre mũtũrĩre kana thakame, kana ya Ruto yarũgama ya Uhuru ĩmũhũrĩre gũtwara thakame, nĩ taguo mahanaga. No reke ngwĩre kaũndũ kamwe nyonete bũrũri-inĩ ũyũ na gekwenda kũrorwo nĩ andũ na karorwo nĩ andũ na njĩra njega. Ũthamaki ti kĩndũ kĩa gũthakĩrwo, na ũmenye ũthamaki ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Ngwĩre kaũndũ kamwe, Suleimani rĩrĩa anyitire ũthamaki ũguo nĩ onire ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Ekire atĩa? Ahoire Ngai ũgĩ, ahoire Ngai ũgĩ, tondũ ũthamaki ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Niĩ njũĩ wega biũ atĩ marakara ma Ruto na nĩwe wambĩrĩirie marakara maya, na nguga ũguo njugĩte nĩguo kũrĩ na itekwenda gũcarĩrĩria. Arakarire tondũ mũthamaki nĩ athiĩ kũrehe mũpinzani marutithanie wĩra, akĩriganĩrwo wĩra wa mũthamaki arĩkia gũthurwo ndatuĩkaga wa kĩama kĩrĩa kĩamũthurire, na ndatuĩkaga wa mwena ũmwe, atuĩkaga wa bũrũri wothe. Mũndũ ũcio arakarire kuma hĩndĩ ĩyo, akĩaga kwĩnyihia harĩa he mũthamaki, one nĩkĩ mũthamaki arenda gwĩka, one kana mũthamaki areka ũrĩa Suleimani ekire, akĩra mũtumia ũrĩa warĩ mwene mwana, reke tũtinie mwana ũyũ maita merĩ. Ũrĩa ũtarĩ mwene mwana akĩrwo, reke tũtinie mwana ũyũ maita merĩ. Ũrĩa ũtarĩ mwene mwana akiuga ĩĩ. Ũrĩa warĩ mwene, nĩ ũndũ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, akiuga ĩhĩ, mũnengere akamũrere. Ngai nĩ akamũteithia amenye nyina arĩ ũrĩkũ, kana aga kũmenya rĩ, reke atũre. Rĩu nake ũyũ ũgwĩtwo deputy president, he handũ tũrona nĩ ahĩtĩtie, tondũ no atuĩke wa divide and rule thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũmenye divide and rule thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ĩrathania na regime ya KANU kahinda karaihu mũno, na ĩratũma andũ marũe, mamenane, ona gũkĩgĩa mbara ya gũitana thakame wonire nĩ ũndũ wa divide and rule. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki agĩrire Raila, agĩrĩirwo nĩ gũkena nere mũthamaki amũhũrĩre rũhĩ oige nĩ wega. Hĩndĩ ĩrĩa aracokire ona anegena, nĩ aronire mũthamaki hau tio ndarũgamagĩra. Mũthamaki aragĩra Mudavadi, ararehe haha, mararia, mararĩkanĩra, ararehe Kalonzo, mararĩkanĩra, aramũrehe haha, aragĩra Wetangula, ateti arĩa makĩrĩ na ciama iria irũgamaga president, aramarehe haha, na nĩ arũgamanĩte nao. Aramenya rekei tũriganĩrwo atĩ we wĩ wa kĩama kĩrĩa kana kĩrĩa kĩngĩ, twambe tũrore bũrũri. Ndiramwĩra mũtonye kĩama kĩa Jubilee, no ndĩrenda mũke tũrore bũrũri, tũnyite bũrũri, tũtungatĩre bũrũri twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ siasa ya kwambĩrĩria rĩrĩa twarĩkirie gũthurana ĩtũre noyo ĩgũtũrwo kinya ningĩ tũgathurana rĩngĩ. Siasa ĩyo ti nje Ti njega. Na nũĩ nĩyo ĩkoretwo Kenya tiga no mwaka ũyũ. Na ngwenda kuga atĩ President Uhuru, mũrorei wega, mũrore kana nĩ arĩ kĩrĩko na Ngai, tondũ mwahota gũkorwo na ndĩrona rũrĩrĩ rwitũ nĩguo rũrageria gwĩka, mũite maguta maitanĩrĩrie nĩ Ngai, mũcoke mũraikaria mĩaka 24 mũrĩraga, mũthiĩ mĩaka ona 100 mũrĩraga mũtarĩ muona ũthamaki rĩngĩ na maitho. Ũrĩa tũraiga ciana citũ nĩ hasra, mũthondeke ciana ingĩ hasra inyuĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa tũrageria gwĩka, kũhiana ta tũkũrũa na mũthamaki handũ haha ha mũthuri ũyũ kũnyita Raila amũrehe haha na anyite andũ acio marute wĩra me hamwe, nĩ hatũmĩte bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere mũno. Na ngwenda gũkwĩra ũũ, Moi atuĩkire mũthamaki Kenya nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria e rungu rwa Kenyatta. Ndamũkararagia, matwaranie rũgendo-inĩ, ona rĩrĩa gwakinyire arĩa mendaga kũgarũra gatima nĩgetha Moi ndagatonye, Kenyatta akĩrega, akiuga aca. Ti Njonjo waregire, mũthamaki ndarĩ Njonjo. Njonjo was just an attorney general. Ũrĩa warĩ mũthamaki arĩ Kenyatta we mwene. Akĩrega, akĩmuona mũndũ ũyũ tondũ nĩ akirĩrĩirie mĩaka mĩingĩ na niĩ rĩ, na nĩ tũrarutithania wĩra wega nake rĩ, na ndathiĩ na gũkũ tũthiaga o ũndũ ũmwe rĩ, ti ndathiĩ na gũkũ nake arorire na gũkũ rĩ, tũthiaga o ũndũ ũmwe rĩ, reke mũndũ ũyũ ndĩmwĩtĩkĩrie oe kanya karĩkũ. Aha, kanya karĩkũ. Rĩu akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, ũrenda gũtuĩka mũthamaki nĩkĩ we na tiwe mũthamaki? Mũthamaki eho akuire, reke itũre na gũkũ. Kaũndũ kau nĩko karehire ndeto ĩno wo ũrona ũyũ wothe Kenya. Korwo nĩ akirĩrĩirio no mũthĩ, ona ti Uhuru ũngĩraiga heo mĩaka 10. Aca. Nĩ raia ĩngĩroiga, tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte rĩ. No rĩu nĩ atiganĩirie wĩra, agĩtiga mũnene wĩra mũnene rĩ, angĩekire atĩa tigathiĩ na mbere na wĩra, ahũre wĩra na anyitanĩre na arĩa maranyitanĩra Nĩ nake. Watigire wĩra. We ndũrenda kũnjũria kĩu totoĩ we Maina, nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, mũnyinyi wa mũthamaki rĩ, kuma hĩndĩ ya handshake, akararia handshake rĩ, kũrarehwo introduction ya BBI, arakararia rĩ, kũranegenwo, kũranegenwo, arambĩrĩria kinya ũrona rĩu athiĩte o ũguo kinya andũ ake gũthondeka twama rĩ, kinya atũmage ma MP marĩa me ndũgũ nake kugaga mena ũingĩ thĩinĩ wa parliament gũkĩra president we mwene rĩ, na nĩ mũnyinyi wa president arĩa maceraga nake makoiga ũguo, tondũ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Nĩ wega mũmenye anake acio moigaga ũguo ma MP. Matiugaga ũguo marĩ oiki, na tũtirĩ twaigua agĩũkĩra rũcinĩ akiuga, "Ndamũkania biũ, kuma ũmũthĩ ndikanaigue mũkiuga atĩ niĩ nĩ ndĩ na ma MP maingĩ mbunge gũkĩra president, tondũ na niĩ ndĩ wa president." Angĩkorwo ndegũkĩra oige kiugo ta kĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, me ngwatanĩro ĩrĩkũ na mũndũ ũcio ona ataingatĩtwo wĩra? Ti mũingate wĩra, no ũngĩeheria rĩ, na weheria na kwenda gwaku rĩ, ithe ndigũkĩrekwo reke ngĩthiĩ na mbere. Ĩ. Kũu nĩ gũkoretwo kwĩna njĩra ya kũgiana kwa mahinya gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Ũngĩrora ũhoro ũcio, ũrore tondũ ũrĩa twĩka Kenyans nĩ tũriganagĩrwo na ihenya mũno, atĩ ona mbara ya kiumia gĩkĩ kĩrathirire, Akenya no mariganĩrwo mone ũcio ti ũndũ rĩu mambĩrĩrie maũndũ mangĩ. Akenya nĩ mariganagĩrwo, na andũ mangĩriganĩrwo nĩ ira rĩao, ona rũciũ rwao matingĩhota kũrũthondeka. Ũngĩriganĩrwo nĩ ũmũthĩ ũrĩa watinda, ona rũciũ ndũkahota kũrũthondeka. Akenya nĩ mamenyerere kũriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩire na makamona na maitho, tondũ githĩ we ndũronio na ajumbe makiumĩra, makoimĩra 146 anga 149, makoimaga nayo kana aku tuone? Githĩ nduonete ona itekuete nĩ mũjumbe ũrĩkũ kana ũrĩkũ woigire? Ingĩkorwo ndĩrakĩhenania, mũtirore our local dailies, mũtirore thĩinĩ wa electronic medias, nĩ ikũmwĩra tarĩki cigana nĩ kwerirwo ũguo. Ũguo ngwenda gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ hatũgiĩte ithuĩ twanakorwo tũrĩ atongoria. Rĩrĩa tũkuona members cia parliament moimĩte kĩama kĩmwe magĩũkĩra kwĩra mũthamaki atĩ we ndũrĩ na andũ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, nĩ ithuĩ twĩ na andũ, ona mbunge ĩno ndũrĩ andũ, we nĩ ithuĩ twĩ na andũ, ũndũ ũcio ti ũndũ mwega. Aca. Mũtũrĩte na ODM na Raila ti mũjumbe. Raila no mũtongoria wa kĩama na mũtongoria o ta andũ atongoria arĩa angĩ, na ndũrĩ wokĩra rũcinĩ rũmwe ũgĩũkĩra ũkĩona kĩama kĩa ODM gĩgĩũkĩra njumbe yao makoiga, "We na ndũrĩ mbunge, kwanja ũikare nja, nĩ twarega." Mathaa marĩa mamwĩtire baba, mamũnyitire nĩ baba na matwaranaga nake ta baba, na nĩkĩo ũrona kĩama kĩu kĩ hinya mũingĩ mũno ona ũmũthĩ rĩu. Nayo Jubilee, andũ arĩa mathogothire rĩ, ti president, tondũ tũtirĩ twaigua president akiuga nĩ mũndũ araingata, tũtirĩ twaigua agĩthondeka disciplinary committee ya gũthiĩ kũingataga andũ, tũtirĩ twaigua, tũtirĩ twaigua ĩtĩte executive council ĩikare thĩ nĩgetha ĩingate ajumbe acio maramũkararia. Aca, ndarĩ eka ũguo, no nĩ akarara teyũria akararagio nĩkĩ. Na andũ acio ngĩmarora nĩ arĩa maungaga deputy president mũkono. Ona korwo no we rĩ wĩ president rĩ, kaĩ ũngĩkĩonio rũhiũ kana wonio mwaki ũikare o mwaki-inĩ, githĩ ndũgũcina? Kana ũikare o rũhiũ-inĩ, githĩ gũtigwo gũtema? Ona nyamũ ĩrĩanaga ĩngĩgĩũka mbere yaku rĩ, wage kũmĩeherera rĩ, ĩkũrĩe rĩ, no wĩre Ngai ndakuonetie nĩ roka? Na nĩ ũmĩonire. Na nĩ ũmĩonire. Aha, ũteti wa Central ũhana atĩa? Ndĩrona ngathĩti iraria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa One Kenya Alliance na ũrĩa ũrehete hamwe mũndũ ta Kalonzo, Wetangula, Mudavadi, Gideon Moi, makĩũragaga NASA na magakiuga nake Raila Odinga athiĩ thĩinĩ wa One Kenya Alliance. Ithuĩ thĩinĩ wa gatagatĩ ka bũrũri, siasa citũ ihana atĩa na tũgũtigwo kũ? Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwaka ũmwe gũthiĩ gĩthurano, ĩ tũgũkorera oro ũguo nĩ mũthenya ũyũ mũnene tũtebangĩte, kana kwĩna mĩbango ĩrathiĩ na mbere? Tondũ ndacũthia ndona tarĩ o mbara ciyũrĩte gũkũ gwitũ. Reke tũcirie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya siasa, na mbura ĩkura ĩmenyekanaga na matu. Nĩ kũramenyeka rĩu nĩ mwaka wa cia wa siasa. Ũguo One Kenya Alliance nĩ irokire na no igũthiĩ na mbere, arĩa angĩ nĩ megũka na no megũthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ aitũ a Central Province nĩ kĩndũ kĩmwe, atĩ mũrĩ arathime mũno andũ aya Central Province kana Mount Kenya, na mũno Central Province. Ona itekũgweta Upper Eastern, nyambe ngwete Central Province. Mũrĩ arathime mũno tondũ inyuĩ nĩ mũrĩ na andũ angĩ marĩ hakuhĩ kũigana na inyuĩ, kũigana na inyuĩ harĩ ũingĩ. Amwe maikaraga Gĩtarĩ, arĩa angĩ maikaraga Eldoret, arĩa angĩ maikaraga Naikuru, arĩa angĩ maikaraga Mombatha. Mũrĩ na andũ aingĩ mũno, mũkarathimwo mũgakorwo mũrĩ aingĩ ũguo, na andũ acio mena nja ya kwanyu Central Province matirĩ marathũkia siasa ona ĩmwe, kana ũkaigua makiuga nĩ marekanĩtie na inyuĩ, kana makarekania na mũthamaki, kana magakararia mũthamaki. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũreka ũguo. Ambai mwĩyũrie mũreka ũguo nĩkĩ. Nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, nĩ mwaka wa siasa, na mwaka wa hiti ndũhoyanagwo rigĩ. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, andũ aya tiai gũtũra mũhana andũ arĩa merirwo nĩ Gĩkũyũ. Muni gĩthaka tiwe ũkĩrĩagĩra. Tondũ rĩu mũrorete kuna gĩthaka na mũtikĩrĩra nĩkĩ? Kibaki na Uhuru maroire bũrũri ũyũ wĩ mũthiru biũ. Kibaki araruta wĩra harĩa ararutire, araũkinyia harĩa araũkinyirie, o ta Musa agĩkinyia ciana cia Isiraeli werũ-inĩ na ndamaringirie Jordan. Nake Joshua akĩoya ciana cia Isiraeli amaringie Jordan. No taguo Uhuru na no tondũ ũmwe, tondũ Musa arĩ mũthuri mũkũrũ, agĩtiga akĩnengera Joshua mwanake mũnyinyi. Ona Kibaki aratigire mũkũrũ, aranengera Uhuru arĩ mũndũ mũnyinyi. Koguo no ngĩhanania Uhuru na Joshua ndũhĩtĩtie. Ũyũ rĩu arambĩrĩria nake harĩa atigĩirwo nĩ Kibaki, gũthondeka kũripĩa bũrũri kũrĩa warĩ mũthũku wothe, nĩgetha investors moke, arĩa mangĩũka nĩgetha mekĩre rasilimali ciao gũkũ, marĩ athũngũ, marĩ ahĩndĩ, marĩ Chinese, marĩ ũ, tondũ nĩ megũkora barabara njega, makore maĩ maingĩ, makore mabithitarĩ kũrĩa andũ marathondekerwo health care, makore maũndũ macio mothe. Koguo moke ma invest kũndũ maramenya nĩ productive nĩ ũndũ wa infrastructure na maũndũ marĩa mangĩ mathondeke. Mũrona mwanake ũyũ, na ndigagĩkĩmwĩta mwanake, ndagĩkĩigua ndĩramwĩta mwanake na nĩwe president, nĩwe president, ndagwĩta mwanake ndĩ na ũru, no twagwĩtaga mwanake ũgĩũka. Marona mũthuri ũyũ agĩũka akorire Kibaki ekire kĩndũ ta akuota ya ũrĩa kwendaga gwĩkwo bũrũri-inĩ. Ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Uhuru, nĩ kuga nĩ oina gĩthaka na Uhuru njũĩ akĩrĩkia ũguo, investors megũka Kenya ũrĩa ũtarĩ wona. Inyuĩ andũ a Central Province, nĩ inyuĩ ndorete mwoina gĩthaka, mwoina gĩthaka na ti inyuĩ mũgakĩrĩra, gĩkarĩrwo nĩ andũ angĩ. Nĩ atĩa mwekire na Kano? Githĩ toguo mwagucanĩirie Kano, mũkiuna gĩthaka na Kano hĩndĩ ya gũcaria wĩyathi? Ngai akĩmũhũranĩra, agĩtũhũranĩra, agĩtũhũranĩra bũrũri, tũkĩoya wĩyathi. Mũkuĩte mũno inyuĩ Agĩkũyũ, mũthamĩtio kũrĩa mwatũraga, mũthĩnĩte mũno ũrĩa mwathĩnire hĩndĩ ya mũthũngũ. Rĩrĩa mũthamaki wanyu okire rĩ, anina mĩaka 15 rĩ, ona atarĩ aranina, nĩ mwambĩrĩria kũgucania kĩama gĩake, tondũ nĩguo twekire. Ũngĩririkana maithe maitũ nĩguo mekire, mũkĩgucanĩria Kanu. Kanu ĩgĩũka ĩkĩoywo nĩ andũ angĩ matarĩ a Kanu, makĩmwatha mĩaka 24. Rĩu kĩthaka kĩrĩa mwoinĩirwo nĩgetha mũhote kũrĩra rĩ, mũkĩrĩa gĩkarĩrwo nĩ andũ angĩ. Rĩu nakĩo gĩkĩ nĩ gĩthaka Kibaki nĩ akiuna, Uhuru nĩ akiuna, nĩ mathondeka bũrũri, nĩ waragana, nĩ gũkũrutwo mabiacara mega, mawĩra nĩ mekuonekana, na mũtanakinywo nĩ gũtabarĩra ũndũ ũcio hau wa mwaũkinyia mũrĩre, ningĩ mwaharagana mũgĩtũra munaga gĩthaka gĩkarĩagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu tũkwenda gũcenjia ũũ, reke ngwĩre mũtabania, rĩu nĩ tũtige gũthiĩ na thimũ ĩrĩa ya Gĩkũyũ yugaga atĩ muni gĩthaka tiwe ũkĩrĩagĩra. Reke tuge tũkuna gĩthaka na tũkĩrĩre. Ndamwĩra ũũ, andũ a Central Province, tonyai Jubilee inyuothe, nĩkĩo kĩama kĩanyu. Kĩu nĩ kĩama kĩa Mũgĩkũyũ? Kĩu nĩ kĩama kĩa Mũgĩkũyũ. Ke twarie ma. Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora Mũnjaruo ũngĩmũria kĩama gĩake githĩ ndegũkuonia gĩtagwo ODM. Ũngĩrora Mũikamba ũmũrie kĩama gĩake githĩ ndegũkĩonia gĩtagwo Wiper. Ũngĩrora Mũmbaruhia kĩama gĩake gĩtagwo atĩa? Ford Kenya kana ANC. Acio matũraga matukanĩte ũguo, nĩkĩo wonaga matikuagĩria maũndũ maya manene. Rĩu ngiuge atĩrĩrĩ, tonyai, tonyai Ford Asili ti Ford Asili, sorry, tena ndarĩ wa Ford Asili, tonyai Jubilee ya andũ aya, mũkorwo mũhana ndũrĩrĩ iria ingĩ ci handũ hamwe, mũtongorio no mũthamaki ũcio mwĩ nake kinya harĩa kũringa ningĩ Jorodani ĩyo ĩngĩ. Ndĩrenda kũmwĩra ti mũgũtinda mũkĩra Uhuru atĩ tuonie ũgũtũtigĩra ũ, tuonie ũgũtũtigĩra ũ. Andũ aitũ, na nĩ mũtũrĩte na ũthamaki, nĩ mũtũrĩte na ũtongoria. Leaders emerge at a time of high need. Mwakinya harĩa mũthia, tondũ mũthamaki no akaneana rũhiũ rĩ, nĩ mũgacomora mũndũ hau, nĩ agacomoka. Na Uhuru nĩ wagathiĩ nake harĩa mbere kũrĩkanĩra na ũrĩa ũgatigĩrwo ũthamaki, ongorwo ti ithuĩ tũkarũgama. Aya, sawa. Nĩ tũgũcokereria na nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na he mũndũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, he ungumania nĩ wĩingĩhire mũno. Amba ũnyitĩre oro ũguo na nĩgetha tũingĩre hau. Twathiĩ na mbere na gũteretanga, tũramũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩiyũria ciande gũkũ bũrũri-inĩ, na ndĩrenda kwamba gũkũnengereria mbeca 60,000, na iria ũrathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa-inĩ yaku, paybill number ũgekĩra namba hũthũ mũno makĩria nĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũheithia mbeca. Ĩno nĩ 5704001, paybill number 5704001, account name Jaza 100. Reke twethe mũhotani wa 60,000. Mũhotani witũ nũ? Aretwo Sospita wa Werũ, namba yake ĩkarigia na 411. Wa Werũ, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Nyĩrĩ handũ hegwĩtwo Mũiga. Mũiga kũu ngĩkũĩ nĩ atĩa wĩkaga Mũiga? Mũiga ndutaga wĩra wa kũrũria ngũkũ cia kwendia na baithikiri. Atĩ ngũkũ? Ĩĩ. Haiya, rĩu ĩmwe ĩrakinyia kĩ? Ah, ĩmwe twendagia 500. Eh, kaĩ ciagĩrĩra raithi we atĩa? Nĩ cia kienyeji kana nĩ ici ingĩ cia kĩrĩa? Ĩ, nĩ cia kienyeji. Nĩ jogoo njega, ĩmwe 500? Ĩ, jogoo rĩ. Ĩ. Jogoo twendagia kuma 700 kũringana na saizi. Oh. Ĩĩ. Ah, sawa, nĩ ũkũgeretie njaza? Ĩĩ, njaza nĩ ngeretie. Na rĩu ũrenda gwĩka atĩa na mbeca icio ingĩkũnengereria? Hĩ, nguongerera gastoko gakwa ĩ. At least ngĩgũre nginya gaturi ga kũrũrangagia. Okay. Ĩĩ. Aya, ndĩramenyithio nĩwe wehotanĩra ciringi 60,000. Hĩ, rũniĩ? Ĩĩ, o we. Hĩ. Ĩĩ, mũrathime mũno. Amen. Ĩĩ. Thank you mũno Makia Njũĩ nĩ ũgũkĩandandũra kabiacara. Ĩĩ, nĩguo. Okay. Ndiagĩkena mũno. Karibu sana. Aya. Thank you mũno Makia ũcio nĩ wa Werũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Mũiga. Nĩwe wehotanĩra 60,000. Tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti. Mũndũ witũ wa mũthia gũkorwo, mũndũ witũ atigia 60,000 na ciringi 100,000. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku. Hena maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, nĩ twaria, nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte, maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa ona no twĩrigithirie nĩ tũramona marĩa mekĩtwo nĩ thirikari. No he mũndũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, ai mheshimiwa, no naguo ungumania kaĩ ũtakĩingĩhire mũno, mũtongoria wa bũrũri atwĩrire anga 2 billion o mũthenya. Reke ngwĩre, mũndũ etirwo mũtabania, mwana akũraga ũrĩa ũmũrerete, na mbegũ ya mehia ĩngĩmera, gũcoka kũmĩmunya nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Ũhoro wa ungumania bũrũri ũyũ wambĩrĩirie gatene na nĩ ũkoretwo wĩkuo mũno, na kĩrĩa kĩratũma one siasa ihiũhirie ũguo ihiũhirie nĩ mũndũ akorwo aikarĩte agĩcaria harĩa gũikara, ti arutĩre andũ wĩra, nĩ one harĩa ungumania egũtwarĩra guoko ungumania-inĩ. Ungumania ũyũ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ndũngĩninwo nĩ mũthamaki we mwene, president ona ũrĩa ũgoka ndangĩnina ungumania Kenya. Ungumania ũkaninwo nĩ Kenyans rĩrĩa magacenjia attitude yao harĩ wonere wa mbia, harĩ kwenda mbia, ũrĩa ithũkũmagwo, ũrĩa ũngĩona mbia ũgũre ngari ya goro, ũrĩa ũngĩona mbia wĩ mwanake ũgũre thuti njega, kana ũthiĩ harĩa hothe ũngĩenda icera rĩaku na arata aku. Rĩrĩa andũ magacenjia attitude atĩ mbia icio cia na ihenya nĩcio njega, noguo bũrũri ũgateithĩka. Nĩona ta Gũcoke gwĩkĩrwo watho, tondũ nĩ kũrĩ watho no ndũhũthagĩrwo ũrĩa wagĩrĩire. Andũ matwarwo igoti-inĩ, ona mũndũ akorwo e mũnene atĩa, reke athiĩ amenye nĩ kuohwo ohwo, ona okorwo nĩ gũgaikio appeal, no nĩ akoma kamĩtĩ ta mĩeri 6 kana mwaka mũgima. Ũmũthĩ ũkũngĩkoma managing director wa corporation ĩno ĩmwe ya thirikari nĩ ũndũ wa kũnyitĩka na ungumania, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũcio nĩ wa mũndũ ũmwe tu, ũngĩcenjia hakuhĩ bũrũri wothe. Haya. Attitude nĩ very important, tondũ ũndũ ũyũ nĩ watonyire thakame-inĩ cia Kenyans. Reke tũkainĩkĩrĩria ndagĩka ĩmwe tu. Andũ marauga gũtirĩ na mbeca mũhuko, nĩ kũrĩ na narrative yũkĩte ya bottom up. Nĩ ona tarĩ kĩo kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ? Niĩ hakwa ngĩona ũhoro wa bottom up, that's just a political populist language. Ũcio nĩ ũteti watonyio bottom up. Acio moka na bottom up rĩ, nĩ a upinzani kana nĩ o thirikari? Githĩ tiyo thirikari? Deputy president ũyũ nĩwokire na ũhoro ũcio rĩ, githĩ ti thirikari ĩyo? Kuma 2013 rĩ, nĩ tũkiume kuma kinya rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrakara haha 2018 rĩ, mĩaka ĩyo yothe ĩrarĩ na hau mbere rĩ, ndaronaga Kenyans mena thĩna mũingĩ mũno na nĩ marenda bottom up. Haha nĩ ũhinga wĩho, no ũhinga ndũkĩagaga ĩ, tondũ ĩ ndakwĩra mwaka wa hiti ndũhoyanagwo rigi. Siasa nĩ ikinyĩte, o mũndũ egũka na kĩrĩa enakĩo, o ũrĩa ũngĩ oke na kĩrĩa enakĩo. Nake ũrĩa werirwo ke ngũhe ũhoro ũrĩa andũ manyitĩte Kenya, ũhoro wa bottom up, nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno, tondũ naniĩ rĩ, ona itarĩ mbunge, am also a leader. Bottom up, andũ aingĩ a Kenya, kwanja andũ aya anyinyi, mareciria nĩ mbeca marĩrehagĩrwo rĩu, cash, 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 ti Mekuire. wĩra mekuĩre. Nĩkĩo marayona bottom up nĩyo ĩgũtũteithia rĩu, tondũ igũcoka Kwaga mbia cia mũhuko, no bottom up ĩrĩa njega bũrũri ũyũ, reke ngũhe ũhoro, nĩ tũcarie nĩkĩ gĩtũmĩte mwananchi age gũkorwo na mbia mũhuko. Mwananchi wa Kenya oĩrwo nĩ mũrĩmi. Backbone ya andũ a Kenya, uchumi wayo nĩ ũrĩmi. Na bottom up ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo nĩ Kenya, nĩ thirikari ũmũthĩ, nĩ gwĩkĩra mbia thĩinĩ wa ngirigaca, ciume ngirigaca-inĩ itonye mĩhuko-inĩ ya andũ, tondũ occupation ya Kenyans nĩ ngirigaca. Rĩrĩa mwathũkirie kahũa, mũgĩthũkia macani, mũgĩthũkia pyrethrum, mũgĩthũkia iria, mũgĩthũkia mbembe, mwananchi na kũu nĩkuo arutaga mbia rĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo bottom rĩ, ekũruta mbia kũ? Kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ kĩmwe. Thirikari yoigire nĩ well, nĩ kwarĩ some conference in Africa ĩrĩa yarĩtie atĩ ngirigaca thĩinĩ wa Africa ĩheo 10% ya national budget. Ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria, ongorwo ndihĩtĩtie, ongorwo ngirigaca nĩ ĩheagwo mbia Kenya no nga 2 to 3%, mbia icio itiganĩte gũteithia mũrĩmi ahote kũruta wĩra wake, agĩe na extensions officers maramwĩka wega, arore research thĩinĩ wa ma research stations irute wĩra, nĩgetha mwananchi ateithio ũrĩa ekũgĩa na mbia mũhuko by kũruta wĩra mũgũnda-inĩ wake. Nĩ kũheanwo icio cierirwo 10% nĩgetha ihote gũkava kĩrĩa gĩothe kĩrendwo, tondũ bottom up economy ĩrĩa ambĩrĩria na mũrĩmi ũrĩa ũrona, tondũ that is the backbone of our economy. Gũtirĩ ũgĩtũra ũhoro wa bottom up economy na we mwene ũtũrĩte kuna ndũrĩ ũndũ ũreka oro no mweri mbeca nĩ ũrona na nĩ ũrona mbembe, nĩ ũrerwo onawe wanakuanĩria na mbembe, mahitia ma mbembe rĩ, ũcoke uge bottom up rĩ, na nĩ ũhutagio atĩ wanahutania na mbembe iria nĩcio bottom up ya andũ rĩ, ũrateithia andũ nakĩ? Thank you, nĩ wega mũno makĩria, mheshimiwa. Ndĩrerwo mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria biũ. Ngũnengeria ndagĩka 1 nĩgetha ũtue kĩo kĩa mũthia, na nĩ ngũgwĩta mahinda mangĩ oro na ihenya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcira. Niĩ ngwenda kũrĩkia na kuga andũ nĩ wega, athikĩrĩria akwa, nĩ mwathikĩrĩria, no rekei ndĩmwĩre atĩ ideology ĩrĩa ĩrĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ regions kana rũrĩrĩ rũgathondeka kĩama kĩao gĩa siasa. Thiĩi mũthondeke o ta andũ arĩa angĩ. Nyitĩrĩrai mũthamaki ũcio waitĩrĩirio maguta rĩrĩa mwakenie mũno athurwo. Mwĩre Ngai mũtirĩ mwanogio nĩ maguta macio. Mũnyitĩrĩre maguta macio mwĩ kĩama-inĩ kĩmwe na kĩama kĩu, ta rũrĩrĩ rwa Central Province. Ndĩrenda Central Province ona itekwĩra no rĩu reke njuge Mount Kenya in general. Ĩĩ, ĩĩ. Andũ aya, mũthamaki wa kĩama kĩu kĩa Jubilee, Uhuru akĩinĩkĩrĩra, nĩ hegũcomoka mũthamaki. No hacomoke Mwangi wa Iria, no hacomoke Mũturi, no hacomoke Kabogo, no hacomoke Peter Kenneth, no hacomoke o mũthamaki ũrĩa ũgũcomoka thĩinĩ wa kĩ wa Jubilee, tondũ ti inyuĩ othe mũgatuĩka athamaki. Na twama tũu mũrathiĩ mũgĩthondekaga ona gũtuĩka nĩ democracy, Kenya ndĩrĩ ĩrakinya democracy ũyũ. Tigai kũhũithia kĩrũĩ gĩkĩ kĩanyu. Rekei kĩrũĩ gĩkĩ gĩthiĩ iria-inĩ gĩgaitĩrĩre kĩrĩ ona ũritũ ũcio wakĩo, gũkĩra tũrũĩ tũmwe mũcehũre mũcehũre. Kĩrũĩ gĩkĩ gĩthiĩ gũitĩrĩra iria-inĩ gĩtirĩ na maĩ ma kũigana, na maĩ manyu ma kũigana nĩ kura iria mũgaikia ũmũthĩ. Ũkana nĩ mũrĩkanĩra na Raila, Raila arĩenda kwamba kũrora kĩrĩa mwĩ nakĩo ũmũthĩ. Kana nĩ mũrĩkanĩra na Mudavadi, arĩenda ũguo ũmũthĩ. Kana nĩ mũrĩkanĩra na Ruto, arĩenda ũguo. Ũkai handũ hamwe, tigai kũhũthĩrwo mwatũrangwo, tondũ mwatũrangwo nĩ hinya wanyu wathira, nĩ njuĩrĩ yanyu tere yenjirwo Samson. Mwenjwo, hinya wanyu uma ũrũmwe-inĩ wanyu, o ta ũrĩa hinya wa Samson waimaga njuĩrĩ-inĩ yake. Menyererai andũ aitũ, tũtikae kũra tũkiuga tũrĩ o njĩra. Ĩĩ. Thank you, nĩ wega mũno makĩria, mheshimiwa, nĩ tondũ wa mahinda macio twakorwo twĩ namo ona kuma mwena wa Naikuru, na nĩgetha ũke tũcire ũndũ ũcio tũtiugaga na njĩra ya ũhũthũ. Thank you mũno makĩria. Niĩ nĩ ndakena mũno, mũtabania, nĩ ndagũkenera mũno nĩ ũndũ wa gũkona wĩna gĩkeno. Ona mũndũ agĩũka gũkũ gwaku nĩ ekuona etereirwo nĩ mũndũ wĩna gĩkeno. Thank Rĩu you. onokorwo nĩ ũkũritũhagĩrwo nĩ ũrĩa ũkuga, ũkahũthĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyita ũgeni. Nĩ wega. Ngwenda mũtwĩtage maita maingĩ, tondũ wĩra wĩkuo mũingĩ, na bũrũri ũyũ ndũgũteithio nĩ andũ makirĩte, ũgũteithio nĩ andũ makĩaria, nĩgetha twarahũre andũ aitũ. Ngai amũrathime. Thank you, amen. Nĩ wega mũno makĩria. Tũthiĩte na mbere oro wega, na njũĩ nĩ twakorwo tũgĩgũteithia oro kaũndũ. Tuma na mheshimiwa Njenga Mũngai, na nĩ njũĩ nĩ twagũkinyũkithia oro handũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma ũteti marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ciande na njĩra nene mũno makĩria. Ndĩrenda tũwĩte mũthenya, no niĩ ndithiĩte, ndĩrenda kumagaria mheshimiwa na nĩgetha ndĩmuonie njĩra. Ngwĩraga mũndũ nĩ oragĩra ikũmbĩ-inĩ na ti wega, no nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Nonsizi mena Pastor Ben wa Mĩgate na Grace Wambui kana Destiny makĩaranĩria maũndũ megiĩ kĩmũciĩ, tũkĩbange mwena ũcio. Kwa hivyo koguo twambe twĩkĩrĩrio hanini na nĩgetha nake Nonsizi akorwo agĩkĩingĩra. Ngatho cia mwanya. Ũrerorera Kameme TV.